Majina ni Jane Maina, na mimi ni shosho wa hawa wa Linet kwa majirani. Sio shosho wao, lakini mimi majirani. Lakini mimi najua Linet si mtu wa kusuguka hapa na hapa. Simkuti hapa nje, anakaa hapa nyumbani. Lakini ananiheshimu sana. Hata mimi niko na uchungu sababu najua huyu ni mtoto mzuri. Sasa tumeshikwa na hofu sababu hatukani mtu. Akikukuta njiani anasalimia mtu. Sasa tunauliza, hata nauliza Wangarĩ kama anajua kama anaendaga na vijana hivi. Tujue kama iko vijana wamemchukua. Anatuambia hakuna maneno wanazungumza hiyo ya vijana. Wanazungumza maneno tu ya shule. Sasa hata sisi tunauliza ni nini ilifanyika mtoto alienda hivyo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peris Nduta, kuma Madaraka, Nyandarua, wodi ya Gatimo. Nĩ niĩ mũciari wa Linet Njoki. Linet Njoki athomagĩra cukuru wa Gatimo Day Mixed Form 4. Baba wao etagwo Samuel Kikwai. He mũthenya wa Friday nĩ twatiganire nake rũcinĩ agĩthiĩ cukuru. No niĩ ndaumĩra mĩhang'o yakwa ya mũthenya mathaa ma hwaĩ-inĩ, ndiakorire akinyĩte, kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe nĩyo yatigagia. Tũgĩikaikara tweterere kana nĩ ekumĩra cukuru, na ndaceragĩrwo ndarĩ akinyia thaa ĩmwe. Nĩguo twaikaikarire tũkĩona rĩu no kũrathiĩ na mbere na gũtuka na ndakinyĩte. Brother yake akiuga na nĩ arona iratũ ciake cia cukuru hau mũrango-inĩ. Na niĩ ngĩmera tondũ nĩ Friday nĩ ekĩraga sport shoes, no korwo athire na sport shoes. Na twarora gwa shoe rack-inĩ twakorire sport shoes nĩ athire nacio. So ngĩmera tondũ niĩ njĩra ĩrĩa ndokĩra nĩ hĩndĩ ndona ciana cia cukuru yao ikiumĩra, no korwo nake njĩra akiumĩra. Tũgĩikaikara nĩguo tuonire nĩ kũrathiĩ na mbere na gũtuka na ndarĩ aroneka ha kana ha. Nĩguo ndoire ikinya ngĩetha namba ya deputy ngĩmũhũrĩra. Ngĩmũria kana Linet nĩ egũthiĩte cukuru rũcinĩ. Akĩnjĩra nĩ egũthiĩte cukuru rũcinĩ, no nĩ amũingatire nĩ ũndũ wa mahĩtia amanyitĩte namo Thursday kĩrathi kũhagana na mwanake. So ngĩmũria, nĩ ndambire kũmũria ũregire kũhũrĩra nĩkĩ? Akĩnjĩra ndangĩhũrĩire tondũ amwĩrire ainũke agĩre mũciari. Nĩ ndageririe kũria mwarimũ mwanake ũcio nĩ ũrĩkũ, na mwarimũ nĩ anjeretheire nĩ ũrĩkũ, na tukioya ikinya na andũ a plot tũgĩthiĩ nginya kwa mwanake ũcio na tũgĩkora mwanake, na mwanake nĩ atũtarĩirie nĩ maingatirwo na o mũndũ egũthiaga wabici rita rĩake wiki gũcamanwo. Na mwanake nĩ augire Linet nĩ ararigwo egũka mũciĩ auge atĩa, na akarigwo nĩ mahĩtia marĩkũ macio anyitĩrwo. So nĩ twaingĩrire nginya kwa mwanake bedroom tũkĩmwetha na tũtiamuonire. Tũgĩcokoroka na andũ a buroti, tũgĩcokoroka mũciĩ. The following day gwakia Saturday nĩ tuoire ikinya tũrĩ ona andũ a plot, tũgĩthiĩ borithi na tũkĩripoti. Tũkĩrwo tũmwethe tweterere mathaa 48 mathire. Tũgĩtinda tũkĩmwetha mũthenya mũgima, gũtirĩ kũndũ tũtamwethire, kwa arata, kwa andũ a family. Tũkĩgeria kũmũcaci nginya taũni kũndũ angĩkorwo arĩ, no hwaĩ-inĩ tũtiarĩ na maumĩrĩra, tũtiamuonire. The following day Sunday, nĩ gwakĩire Sunday, nĩ tuoire ikinya ningĩ tũgĩcoka kwa mwanake. Na bado tũgĩkorwo mwanake o hau agĩthoma na agĩtwĩra mationanĩte nake. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtindĩte tũkĩmwetha nginya ũmũthĩ na tũtirĩ tũramuona. Mathaa 48 mathira, mũthenya wa Monday nĩ twathire borithi na tũkĩra thigari tũtirĩ tũrona mwana ũcio, na magĩtũhe OB na magĩtwĩtia mbica na tũkĩmatwarĩra. Niĩ mwana ndiũĩ ena mĩtugo kana ena icera rĩu inene. Niĩ ndĩ ta mũciari wa Linet, no nyende o mũndũ wothe angĩona Linet handũ arĩ, no aripoti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana ahũre namba yakwa. Namba yakwa nĩyo 0718 370 368.
nĩ kũnginyĩra niĩ nĩ mami wao. Njoki harĩa hothe ũrĩ, coka mũciĩ, nĩ tũkũbataire, andũ othe maikarĩte na kĩeha, nĩ tũremetwo nginya nĩ gũcokereria mawĩra maitũ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa ũrĩ. Ona angĩkorwo nĩ ũrona ta wahĩtirie, ithuĩ tũrĩ aciari aku, tũtirĩ na thĩna, nĩ tũkũrekeire, coka mũciĩ tu, ngoro citũ igĩe na thayũ. Niĩ njĩtagwo cũcũ Jane Maina, na niĩ haha tũikarĩte nao mĩaka 7, na niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa Linet. Linet ndathiũrũrũkangaga gũkũ itũra. Linet ona ndũkamuona na tũmwana. Linet nĩ mwana wĩ gĩtĩo. Linet ndarĩ hĩndĩ ũkamũkora agĩka tũmawaganu. Mũria akorwo compound, kana oka gũkũ kwao no kũruga araruga, ndaumangaga nakũu. Kana rĩrĩa makwenda gũthoma na Wangari rafiki yake, maikaraga o gũkũ magathomera o gũkũ, magacoka makaumagario nĩ brother yao Ndegwa, Wangari akarehwo. Na Linet ti mũndũ wa gũthiũrũrũka, ndionete maũru make. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ tũkarigwo kĩrĩa gĩatũmire athiĩ, na ndagĩtwĩre niĩ ndarakara rĩ. Ona tũkorania atĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩhũra rĩngĩ thimũ, tondũ nĩ akĩũĩ thimũ cia mami wao, na ndakuire thimũ. Rĩu ithuĩ twĩna kĩeha, tondũ nĩ tũkũrigwo nĩ kũ angĩkorwo athiĩte. Ũguo mũi ihinda rĩa mĩaka igana na ũtũre ndũrĩigua ũgacokeirie mũno? Mĩaka 7 maikarĩte haha, tondũ ararĩ o kana kanini nginya marĩ primary, nĩ ndĩmũĩ. Ũguo ndirĩ ndona waganu wa Linet. Kwa majina yangu naitwa Peris Duta Dongo. Mimi ni mkaaji wa kijiji ya Madaraka, Nyandarua County. Mimi ni mzazi wa Linet Njoki. Majina ya baba yake ni Samuel Kikwai. Linet Njoki anasomea shule ya Gatimo Day School. Alipotea mnamo date 14, ambapo alikuwa ameenda shule. Tuliachana asubuhi ameenda shule. Masaa ya jioni mimi kurudi nyumbani, kitu kama mwendo wa saa 1 na dakika 10 hivi, hakuwa ameingia. Mimi na mafikirio yangu nikafikiria ako shule, amebaki shule. Kuona giza inaendelea kuingia, nikatafuta simu, nikapigia mwalimu wa shule, nikamuuliza kama alikuwa ameripoti hiyo siku shule. Mwalimu akanielezea alikuwa ameripoti na alimfukuza saa 3 ya mchana ya asubuhi akujie mzazi. Alikuwa amefukuzwa eti on Thursday walikuwa wamehagiana na kijana. So Friday asubuhi saa 3 mwalimu akaniambia akamfukuza akuje nyumbani aendee mzazi. Shule wanatokanga allowed 5. So mimi nikitoka shughuli zangu za kikazi niliona watoto wenzake wakitoka. So kufika nyumbani kumkosa, nikafikiria hata yeye maybe ako nyuma, of which hakufika. Masaa ya saa 1 na dakika 10 ndio niliamua nipigie mwalimu anielezee kama ako shule ama hajawasili shule hiyo siku. Akaniambia alikuwa shule, akamfukuza masaa ya saa 3 asubuhi. Sasa alipomfukuza saa 3, alimwambia akuje aendee mzazi juu ya indiscipline shule. So tukaamua kuchukua hatua kumtafuta mpaka kwa ule kijana alikuwa ameshikwa na makosa na yeye, na hatukumpata. Tukaenda mpaka kwa kijana, tukakuta kijana, ilikuwa mwendo wa saa 3:30 hivi, tukakuta kijana, tukamuulizia kuliendaje shule, wakatuambia hakatai walihaga, but kila mtu alikuwa anaingia kwa ofisi mala yake. So walipomaliziwa wakajaza leave out, wakatoka waendee wazazi. Kufika kwa jia msichana alikuwa anamwambia anaogopa kukuja kwa wazazi tena kulingana na mambo yenye ameambiwa shule. Anashindwa ataface wazazi aje.
Ya nilijipeleka shule mimi mwenyewe, nikakute deputy, nikamuulizia ni nini iliendelea, akaniambia aliwafukuza waende wazazi. Nikamuuliza mbona hakunipigia simu, akaniambia hawapigiangi wazazi simu. Alafu akaniambia day school mtoto wa day akitoka hawananga shughuli na yeye. Wenye wanadeal na wao ni boarders peke yake. Nikajaribu kumuuliza, mimi ni mzazi huku, nimelipa fees, sina any balance, mbona hamkunipigia ama mshukue hatua juu huyu mtoto ni mgeni hiyo shule. Alikuwa amesoma huko 3 weeks, hamjui tabia zake na hamjui wazazi, mbona hamkunipigia. Aliinsist sio suspension walimpe, ni kumwambia aende mzazi. So kutoka hiyo siku walimu hawajaniongeleshea tena, sijarudi huko tena. The following day ilikuwa Saturday. Tukashikana na watu wa plot. Kitu ya kwanza tukaenda tukaripot. Tukatafuta chief hatukumpata hiyo siku, tukaenda police, Kifadhi police station, tukaripot. Tukaambiwa tuendelee kumtafuta mpaka 48 hours iishe, turudi huko tupewe ubi. Hivyo ndivyo tulifanya. Saturday yote tulishida tukimtafuta, hatukumpata, hata hatukuelezewa kama kuna mahali ameonekana wapi ama wapi. Sasa Saturday kaisha, Sunday pia tukalauka kumtafuta, hatukumpata. On Monday sasa tena tukarudi kwa police ili watupee ubi. Wakatupea ubi na alafu wakatuitisha picha, tukaacha huko. So mpaka kutoka hiyo siku mpaka saa hizi tunaendelea kumtafuta. Mimi kwa upande wa tabia sijawahi ona huyo mtoto akiwa na tabia mbaya ama akiwa na kampani, hata ile ya kutembeleana na wasichana wengine sijawahi muona. Yeah. Ningeomba mtu yoyote hapo nje mwenye anajua huyo mtoto anaitwa Rinet Njoki, inform polisi yenye iko karibu nayo ama anipigie mimi kama mama yake. Namba yangu ya simu ni 0718 370 368 na nitashukuru. Rinet ako na miaka 17, ni student wa form 4, ni mrefu, mwebaba na ni mweusi na amenyoa nywele na anapenda kuvaa mavin sana. Yeah. Rinet Njoki, mahali papote huko, rudi nyumbani. Sisi wazazi hata kama unaona kama ulikosea, sisi tumekusamehea. Tunakuomba urudi nyumbani hata tuweze kuendeleza kazi zetu za kila siku. Kila mtu nyumbani anakupenda, majirani wanakupenda, kila mtu anashikwa na hofu ulienda wapi. Na kuomba mahali tu huko ujitokeze, hata kama ni shule, hiyo mambo yote tutatengeneza juu ni wewe ulijitakia kurudi shule. Sisi hatuna ubaya na wewe. Yeye mwenyewe aliamua atarudia na yeye mwenyewe ndiye alijitafutia shule. Yeah. Ndio alikuwa mbeleni kama ushaitwa juu ya makosa kitu kama hiyo. Sijawahi.
sana. Vos kiasi. Niĩ njĩtagwo cũcũ Jane Maina, na niĩ haha tũikarĩte nao mĩaka 7, na niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa Linet. Linet ndathiũrũrũkangaga gũkũ itũra. Linet ona ndũkamuona na tũmwana. Linet nĩ mwana wĩ gĩtĩo. Linet ndarĩ hĩndĩ ũkamũkora agĩka tũmawaganu. Mũria akorwo e compound kana oka gũkũ kwao no kũruga araruga, ndaumangaga nakũu. Kana rĩrĩa makwenda gũthoma na Wangari rafiki yake, maikaraga o gũkũ magathomera o gũkũ, magacoka makaumagario nĩ brother yao Ndegwa, Wangari akarehwo. Na Linet ti mũndũ wa gũthiũrũrũka, ndionete maũru make. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ tũkarigwo kĩrĩa gĩatũmire athiĩ, na ndagĩtwĩre niĩ ndarakara rĩ. Ona tũkorania atĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩhũra rĩngĩ thimũ, tondũ nĩ akĩũĩ thimũ cia mami wao, na ndakuire thimũ.
Rĩu ithuĩ twĩna kĩeha tondũ nĩ tũkũrigwo nĩkũ angĩkorwo athiĩte. Uga ũmwe ihinda rĩa mĩaka igana na no twende rũĩ rũgacokeirie mũndũ. Mĩaka 7 maikarĩte haha tondũ ararĩ o kana kanini nginya marĩ primary nĩ ndĩmũĩ. Ũguo ndirĩ ndona waganu wa Linet.